manengere candles nigetha moke nacio tondu megucinengera mutungatiri makihoerwo nigetha gwenda tondu nuona uhoro wa tribute nitwehereire tungikiaga gwakia candles ati uko hathiete wega uguo gwenda gwenda turugame na iguru o ithuothe bado rugamai na iguru ithuothe tucoka cokite thutha to tukumira haha ithuothe umaimira ina guku ru biu twenda tumarigicerie kiundu kihoke na mwathani kiundu kiega we tondu turorete nginya guthie gwakia kando tondu bishop ahoera family hatiri undu ungi tugwika no kando tugwakia ithe tiguoi itoi haria kando katuriigaga thi wa boidi ugubanga atia tukuiga thi nyonaga hindi riria turakia kando ri nyonaga andu othe magikuhiria na guku uguo mbere tukorwo tukuhaniriirie kaundu keho itini coke thutha coke wega ni undu wa waya icio cia kamera andu maimire haha uguo ndenda riri ciana cia Ngai muke na guku mbere muke uguo muke mumire tuonanie urumwe mwega one uguo toguo andu amemwe no meka ona inyue riu ona inyue chairman coke imetha thutha muke na guku mbere turenda kuonania twi kindu kimwe Brandon twenda tuke na guku mbere wa metha riu Solai okorwo ni mugucora ke bishop marikie egetha hathie wega ora yakwa neshiga About que kuneana Ajera Afere Aya shikiria DJ shikiria DJ Mwesiria ni mukuru ga mahando ha Tukatiri mukada bishop ukada marugame ha mari mesa wai Thondeka mic DJ Kuna ile bishop alikuwa anatumia. Iko hapo. Sasa mpatie hiyo. Amen. Tuinue mikono yetu sisi wote. Dakika imwe DJ iweke chini. Let's say together wimbo wa Kikuyu unasema Mwathani nejoe ndukadiga na nikwenda ngona riri wa iguru ohithe o haria thuita Genyona ungeona uru no hithe ite na guoko jikarage nawe ndekuire muti wakwa mbero jikarage nawe mathina
mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũteithie kũhotana. Mwathani wakwa nĩ njũĩ niĩ ndũkandiga, na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona, ũngĩona ũru no ũhithe. Mwathani nĩ ndagũtĩa Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku nyingĩ. Twaina rwĩmbo twĩtĩkanĩtie na kiugo gĩaku atĩ nĩ tũĩ ndũgatũtiga. Nĩ ndarehe family no mbere yaku Mwathani, na Ngai we ndũngĩmatiga. Mamu wao no amatige no ndũkamatiga. Ihinda rĩrĩ Ngai kwĩna reality ya maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa mũciĩ wao na gũtigwo kwa mamu wao, nĩ twahoya Ngai ndũkanamatige. Aya marũgamĩrĩire angĩ nginya matarĩ haha, no ndagĩka ĩno nĩ tuoya moko maitũ na igũrũ, nĩ twamerekeria na twatangatha Ngai we ũroraga andũ, na we ũroraga ciana ciaku, rora family ĩno. We ũhumbĩraga andũ na itu rĩaku rĩa wega na tha na thayũ na gĩkeno, humbĩra family ĩno. Mwathani twamerekeria moko maitũ, twahoya o torĩa tũraga tene na tene. Kiuga we niwe kĩhumo gĩa thayũ. You are the source of peace. Right now Lord, as we stretch our hands unto them, we declare the peace of God that passes every human understanding. That even in our morning session and season, we pray for a peace that man cannot understand. Your word says the peace that cannot be understood is the peace that you are living unto us. Right now we release that peace unto this family. We release the peace unto the daughters and the son of this family. We release the peace unto the grandchildren. We release the peace unto the brothers and sisters. We release the peace to everybody that has been touched closely by this matter. Na tunatangaza Bwana wa mabwana watimizie na uwapee amani. Ndo Ngai tuoete moko na itu na iguru, ndatangatha Ngai we oheanaga thayũ, ndarekereria thayũ. Family amukirai thayũ. Family amukirai gĩkeno. Family amukirai gwĩtĩkĩra. Family amukirai thayũ wa Ngai. O torĩa Kristo erire arutwo ake, thayũ nĩguo ndamũtigĩra, ti torĩa thĩ heanaga, no nĩ thayũ ũrĩa Ngai aheanaga. Ngai ũmahe thayũ, metoro magakoma na thayũ, magĩthiĩ na njĩra mathiĩ na thayũ. Mwathani ona muthenya wa Tuesday no ukamahe thayũ, ona after mathiko no gũkagĩa thayũ. Ngai twetia thayũ kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ũmahumbĩre na itu rĩa thayũ. Mwathani andũ managerera ũndũ toyũ makadevelop mĩrimũ na makagĩa na iũndũ imabuataga tene na tene. Ngai aya matikanabuatwo nĩ maũndũ. Twahoya nĩ mũgakĩria thikũ iria mamu wanyu akinyia, ciana cianyu nĩ ikahĩtũka makĩria manyu. Ngai witũ aromuhitha, Ngai witũ aromũroraga, Ngai witũ aroikaranagia na inyuĩ, Ngai witũ arikaranagia na ngoro cianyu, Ngai witũ aroraga ngoro cianyu ũtukũ na mũthenya, naguo wega wa Ngai ũtũũre igũrũ rĩanyu. Rĩu ndarekereria wega wa Ngai igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru twana twacokia ngatho. Ndenda mũtambũrũkie moko manyu mbere. Family, nyosheni mikono yenu mbele, mshikanishe mikono mbele tu hivi kama unaweza. And now in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit, we release the peace of God that passes all human understanding to you. We release the peace of God that passes every human understanding upon you. We release the peace of God. We release the peace of God. Mommy, we release the peace of God to you, even as you
present other family members. May God watch over you. Amen. You may not understand how it will happen, but the covering and the peace of God will be so evident. Receive it now and forevermore. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray. Amen. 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 Turugamite rogo ciana cia Ngai. Tondu ndigwiciria tungiakia kado no hote gwika undu ungi thutha ucio to ngahana ta ngucokia na thutha na ndona muthuri wi haria ugwetwo kinywa wa iratu director wa maono na ringi to uko ni egukita na mushumari wake ithuwe ciana cia Ngai ndingienda gutukania gwenda twarikia gwakia no kuhorera tukuhorera nigetha hagithie wega uguo ndamwita tu nigetha aikohe mushumari hie gwikaga ati na akirutaga na thimu tondu atararuta na thimu no akorwo akimugeithagia. Madhani ya gosho. Habari zenu. Nashukuru sana. Ndio ndirathekererwo tiramenya niki ngwenda kuhe family ya Alice pole sana na thank you Dama ni uguo wirutire kurugama na muiritu ucio hamwe na family iyo na inyuothe mukite. Biblia yugaga ni wega kurira guthie kuria kurarirwo kuri guthie kuria kwina gikeno koguo mumenye inyuothe ni mwahikia maandiko aria matanjitagwo kinywa iratu ndugamagira kambuni ya Maono Lands Limited na njugaga migunda ndithiraga ni goro igiaga. Thank you muno keri njikire mucio. Asante. Brado ndukandoge ni kwandika tondu hau no ngukuhera namba. Is it 719 793 tondu guo noguo kwagereire sindio uguo negera bishop aria me haha aria moi haria thitima cihoragĩrio no mwambe mũkĩhorie tondu nyona tũgĩka ũguo rĩrĩa kũngĩ na kũngĩ ũrĩramenya haria mĩini ĩrĩ no ĩhorio no ndagĩka ĩmwe tu anatia this is called kando aya na inyuĩ mwĩna thimũ rĩu no mũkĩrute no mũrute Lizi araiga atĩ no ende kuona atĩ wanjĩra kĩ ũtheru wa thimũ nyamũ cia thimũ atĩ thitima cihoragio mũgakia thimũ nĩ sawa gĩkĩyo ro ũguo tondu thimũ yaku ĩna toci ngwĩciria harĩ ona gateo gakĩrĩ ho ũndũ-inĩ ũcio ĩno no ĩkĩhore nigetha twakie kando nigetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Gwatiai matawa manyu tondu nduma nĩgũka nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Tukwenda we nĩwe ũragwatĩrio he mũhe kando agwatĩrio nake agwatĩrie family yao eni ici ngĩru nĩ thio cineanĩte gwatĩrio hau nĩ bishop gwatĩrio matawa manyu ona tondu no uremwo nĩ kũgwatĩria yangi reke bishop amũgwatĩrie mwathanie wagwatĩrio we ũkaiga harĩa matawa nĩ magwatio nĩ no igage harĩa nigetha rĩrĩ kana irima shaneneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya twĩka
kamodogoria na udeje andu no mathie makanirie kando to ngocirie family ni yakirio Jesu actually upon a bishop Damo no tuikete umwe wa family na weoka ugitikira kugwira ona itare kiene gekirigiriro kiria itare mbere gathubiria ujigeire ire tafuraga nayo mikuru yarika nairema sheneneha Ngai wakwa dikanorire kuo jeruhiria hinya acio family mareko maige o handu hothe to twakate ikare handu hamwe ne tuguthie tubangite wega yego kwihoka ona kuriduma mikuru yarika na irema shanene Deithia Ngai wakwa nani dikanorire kuo jeruhiria hinya twika mudogoria na udeithie gukwihoka ona riu mundu wothe wina kando oguthiurumira umigite handu hothe fatane haria hena coka fatane haria hacore mekuru yarika mundu wothe wakirio kando riu unaweza yenda hapo sasa gwikere Deithia Ngai wakwa waiga ukehera nigetha andu angi nao mone nafasi kanorire kuo jeruhiria waiga ukehera upatie wengine nafasi kamodogoria hata wala wako nyuma kama umeakishiwa tafadhali yego kwihoka ona kuriduma ukiwekelea unapatia wengine nafasi tiga wari mwena wako kindowerera unaweza choma na ile iko hapo karibu unachoma na ingine hapo shigia hotire tiga wacharagirio kajera gatere mothe wende hena ihenya ukahutithia mwaki ucio wi hau iguru one uguo ukahutithia mwaki uguo nigetha ciothe njega na nikio ngoro yakwa iyurite hinya igoro ria maundu mothe we Ngai wikaga magegania wihurite hinya na nikio ngoro yakwa iyuire gikeno nikumenya te nawe wi mundu wiriri riu nguthegereire nigetha ngumenye ninyonete uria wikaga arataku umahithuragiria hitho makumenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ wĩ sasa hata unaweza akisha stima rĩu no wakie thitima rĩu rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire
gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nawe nĩ mũndũ wĩrĩri, nĩ kũmenya atĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri, nĩ kũmenya atĩ nawe mũndũ wĩrĩri. Hallelujah. Hallelujah, we worship you. Harea shubere nindero na Jesu no ajetereire ikierugendo ahimbirie na moko makemere. Haya, mushikilia tu kidogo. Aikohe mundu taketie kado, aikohe mundu taketie kado no akie. Bishop ukotugithia wega wa mwathani ati nigetha ungienda kuma riu ni turamenya wi munogu na ni gitio kinene muno watwika na weka family ino gutinda kigongona ini ugitungata gukoragwo hamwe na ithuĩ mĩcemanio o muthenya na gwitikira gukinyia nginya mathaa maya ona ni turaga ciugo cia kuga oko haha mbere tu nigetha utugithie wega wa mwathani nigetha aria mataketie mathi na mbere na gwakia. Bwana Yesu asifiwe. Ngai wa moyo wa mũrathime ugai amina. Amen. Na Ngai amwike wega. Amen. Mwathani agocwo na asanteni kama vile chairman na MC amewaambia thegio muno ni wira mwega mwaruta uguo mwakia kando twatangatha thayo na waihura thini wa family no thini wa ritwa ria Jesu. Amen. Nie die na wira muingi no kuga tukuga the grace, and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. And surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. The Lord bless you, the Lord keep you, the Lord make his face to shine upon you now and forevermore. God bless you. Tunawapenda, asanteni sana. Thank you. Thank you. Rueko ndokitie kado ukawakie kado no tucirugamirire ro uguo na mwathani eguturathima. No Bishop ni ndamuhe rutha ni undu wa maundu magetiganite.
mwana wakuo kinyageria njiarwa ciothe ingĩtarĩria mũigana waku Ngai ewe mũtane wa wĩko-inĩ maku methugunda maku matũraga me marũmu mwana wakuo kinyageria njiarwa ciothe ingĩtarĩria mũigana waku Ngai nĩtwoiga igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wonene na cia mawe wĩkaga twagũthaitha wĩ mothe igũrũ wa mothe. Magithia hinya ciugo cianagwetwo igũrũ rĩakwa nĩirũminie ndanarumwo wa mũhonia wa nguraro ciakwa mũriri wa muoyo ũyũ baba magithia hinya ciugo cianagwetwo